ombeire muthuri na mutumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira uthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mutiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ ndũkamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno tarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu Ndaigua hagwetwo Nyangweso ndamenya hatirĩ nganja harĩ na ũndũ wĩgemaine na kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Western Nyangweso kana kũrĩa gwa Gĩthii nĩ magwetaga karĩtwa kau ndona nĩ goka ũguo gũkũ nĩ kwa Inooro FM ciwo tũginotana ũũ nĩ Benjamin Wangari ngũnyitie ũgeni na njĩra ya mwanya na nĩ ngwĩra nĩ tuoya kamweke tũgacokia ngatho nĩ arĩa othe matinda gũkũ ũrĩa woka kabere gakwa na ndamũkorerera nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa ithĩra tũgũikara nake gũkũ njoke na niĩ ndĩmũtigie gũkũ nĩ o mũndũ na mbere yake wĩra nĩ ũngenagia mũno o mũndũ na mbere yake kũringana na ũrĩa agaĩirwo tondũ nĩ aroneka mũndũ ũcio nĩ egũtukũra wĩra hau ahetwo rĩu niĩ na niĩ nĩ ndagĩũka na gũkũ studio cia FM ta ũrĩa arĩ mũtugo wa ceceni na tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ tũtihotaga kũrunga tũrĩ aika nĩ tũcaragia ageni arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ngũrani na mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa tũramũrĩka nĩ maũndũ marĩa marahutia bũrũri turauga maũndũ marahutia bũrũri andũ na kĩngeno maugaga state of the nation bũrũri ũikaire atĩa ũrawona atĩa na mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ nĩ PS wana hau kabere ni adirikanagia kanjira riu TPS no riu history na yugaga ari niguo tuhuthagira tuigua wega mundu ndimenya niki tuigua guo ni agiria gya kunjira riu ngoragwo ndi munene kuria kwa DCP ngamwira ni ndirahingicikai no ngukimenyera no kwa ihinda riri areke ndimwite PS wa tene tondu hindi yo amurirwo thirikari-ini
nĩ twakenire mũno andũ ndikuona njamba njĩthĩ nayo nĩ aikio hau na kũndũ kũrĩ na athuri aniaraniaru atindĩke na nĩ ũmwe warorire maũndũ marĩa megiĩ SGR ũrĩa yokire na Vision 2030 rĩrĩa arĩ kuo nĩ yarĩ na kamuoyo ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ muoyo kana nĩ tũraga nĩ ekũtwĩra tondũ nĩ ohĩgĩrĩire tagwo Irũngũ wa Nyakera. Irũngũ wa Nyakera anjĩraga aciarirwo gũkũ Nyairobi akamenya ũrĩa ikaire no kĩhumo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe tarĩu kĩhumo gitũ nĩ kuma kũrĩa ũguo mwena wa Nyaikuru county number 32 ndĩtĩagĩra mũno kũrĩa bũrũri wothe wa ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri cikaraga the heart of politics of Kenya nĩguo moigaga na akiumĩte the county Murang'a county na kuo kũu nĩmo maganjo ma Gĩkũyũ na ndiramenya ngĩkũigĩire kĩreke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũteretange nake nginyĩre cirĩ handa wega thaa igĩrĩ imanĩtwo twithanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Waithĩra rĩrĩa arĩenda nake ningĩ gũtwĩra gwatinda atĩa. Mheshimiwa ndiakũgeithia na nĩ ndageithĩka na nĩ thengio mũno nĩ kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Na ithuĩ gũkũ nĩ tũkenaga rĩrĩa twagwĩta no kona mahinda ma gũka nĩ tũcokagia ngatho mũno kuma rĩrĩgana nĩ gatene na actually on mwaka ũyũ koguo haha bado no twĩranaga mwaka mwerũ ndũrakũra kĩamũkĩre wĩ mwega mwaka mwerũ ndĩ mwega mwaka mwerũ. Karibu sana. Asante. Niĩ nani nĩ ngenaga mũno ndagwĩta nĩ menyaga nĩ ngũigua wega tondũ ndahutie maũndũ moteti nĩ ũramataũkwo ndahutie maũndũ ma economy marĩa itarataũkwo biũ tarĩu mĩena-inĩ gĩkĩ nĩ ndangĩtwo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kĩharũ nĩ ani ndangĩte mũno araria ciugo itarahota gũtaũkwo na mathabu agekithia andũ atĩ ĩno divide na 0.4 wona igũka atĩ yo nĩ mĩaka ĩrĩa ũgweterera kuona mbia ciaku irio kũrĩa ngaga gũtaũkwo no tondũ nĩ ũrataũkwo we ngagĩkena mũno. Ũguo mũthenya tũkĩhingũra mĩario itũ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩmbĩ bũrũri ũrawona atĩa in general tũtatonyete thĩinĩ ũrĩa ndĩrenda. Reke niĩ nyambe njuge ona tũkĩambĩrĩria nĩ gũcakaya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩa tuona matinda kũrĩa wĩtima ACK kũrĩa Ũthaya tondũ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP former deputy president Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa ũrĩ wakĩo we kĩrĩa ndĩ wakĩo nĩ patron gũkũ Nairobi na nĩ agũthiĩte kanitha kũu na ti atĩ hĩndĩ ya gweta atĩ nĩ agũthiĩ nĩ mĩbango ĩkoretwo kuo kiumia gĩkĩ atĩ nĩ agũthiaga kanitha kũu na nĩ athire kanitha kũu hamwe na atongoria matiganĩte na kũrĩa kanitha tuona kwahana kũrĩa gwĩtagwo war zone nĩ ũrĩa guns ciũkire irangĩrĩtwo nĩ thigari cio ciene cioka tũkuonaga orithathi live bullets we nĩ uma kuo nĩ ndiuma kuo mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ kuona kũrĩa ng'enda-inĩ hamwe na kwaria na atongoria arĩa mekuo he tũbica tũkĩte mũno twa gĩconoko ndĩratuona gũkũ twa gĩconoko mũno twa ciana ikĩrĩra na ikĩgiria maithori maya ma kũrĩrithio kĩa hinya nĩ ndogo na mũno marakana maitũ nĩ atĩ mũthenya wa mbere nĩguo tukoretwo tukiona ta pattern atĩ hĩndĩ yothe Rigathĩ wa Gachagua arathi kanitha nĩ kũrakorwo na ngahĩha ta icio na gwakorwo na tear gas ciraikio thĩinĩ wa kanitha ithuĩ twarĩ kuo rĩrĩa gũkũ PCA gũkario Bangi North rĩrĩa mwakũngũyagĩra ũhotani kũu na again rithathi cigĩũka hĩndĩ ĩyo nĩ tear gas ciaikirio nginya na guns magĩũka marangĩrĩtwo nĩ thigari na ũguo nĩguo tuonire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kĩeha mũno rĩrĩa gũtuĩkĩte atĩ nyũmba ya Ngai nĩkuo tũrĩtwaraga siasa na bara. Nĩ nyonire mbica nyingĩ mũno na video ya Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria a kanitha arĩa mauma magũtongoragia kanitha ũmũthĩ makĩgerio ngĩrĩba-inĩ makĩgerio tũcira tũu tondũ kũrĩa kanitha-inĩ nĩ magithirio thayũ. Ngĩcoka ngaririkana atĩ thirikari ĩno ĩkuo yaingĩrire hau kana yaheirwo ũhotani ũcio nĩ ũndũ wa kanitha magereire kanitha tondũ o kiumia makoragwo kanitha makĩhoya
uhotani na magakorwo makiiga mbere ya Ngai na ati gutuika ati ihinda riri no kanitha o iyo marahuthira kurehe haro na ngayukanio cia kisiasa ni uhoro wa kieha muno. Ni nyonire minister wa interior Kipchumba Murkomen andikite kuria ng'enda-ini akauga maundu macio ni makurorwo no nigutuikite o hindi tiria mbere na no uguo maturite maugaga ni maugire kuri aria makugaga ati ni ithuĩ tubangite kana kiama kia DCP gibangite ndeto uguo gerwo ati ni kubanga murabanga na niguo mubangaga ati nigetha mugie na kuiguirwo tha na niguo ona turoria tia gas ici ri ciendagirio ko tondu ni ndio haria ciendagirio na ciuma nyingi muno na gutie hindi ati tungikoo ni turahuthira tia gas utigitie miaka iri gukinya githurano-ini na ureciria na tugeciria ati tutikunyitwo koguo tia gas ithu tutikureiguragwo live bullets ici ciuma bunduki ona mishinga minene muno na andu aria mauma plain cloth thigari hamwe na thigari aciangi ukirora kuria thiini ciana nicio cikuriraga na nie nguhoyaga ati gutire na kana kena asthma tondu riu kana no wiciria ati kana kena asthma gaikirio tia gas ya githemba kiu ona gatingirica ni ndathikiriria mutongoria witu Rigathi wa Gachagua kiaria thaa 11 na nie hoya community ya international mabũrũri ma nanja moke mambĩrĩrie kurora maundu ma guku gwitu tondu kuhana ta kiambĩrĩria kĩoria tuonire kuria 2007 gukorwo ati hena andu aria maratuika targeted na thirikari ikonereria ati aya ona no moragwo ugacoka ni no nyende Kenyans na njira yothe na njira nene muno macondemn giko kio muthi na giko to kio muthi tutone tuonete ginya gatundu hindi iri ingi na ni giko gikitwo ni itoi gikahanithania Kenya na kuria Nigeria kuria turona Boko Haram makihura kanitha makanitha na makihura Kristiano na tuhurane biu na ciiko ici tondu ngirora muno ndirona president witu kana thirikari ino ikienda kunormalize maundu maya ma guikia tia gas thiini wa kanitha ati niguo na tugikinya haria mbere miaka ingiroka mieri ingiroka tugikuhiriria kanitha we ona waigua ati kanitha ni hurirwo tia gas ona ndirimikaga news to ni kaundu tumenyerete na miaka ya 90 tondu turi o guku ri na niguo kwanjititagwo kana andu maruagirira wiyathi wa keriri ni ndaiguaga atongoria macokanirira mutigaire Mativa etagwo Mativa Stanley Mativa na mundu gwitwa Rufia na aria angi a Orengo macokanire ni maragia no makoiga atiriri andu aitu andu aruraya ukai muturirie na kuma gitirivo kiu kia miaka yo ya 92 na hau kaverere 90s hindi ya sabasaba ri no muthiri ni miaka kuhinga 35 na nwajira munene wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni arori andu ananja moke matuteithie ni kuga ithwe twina utingiaru wa kwiyatha kana niki ni ugikona mutongoria urarumirira watho wa bururi riu ta kanitha kwina freedom of worship ni witikiritio guthi kanitha kuria guothe urenda ni kwina freedom of area twitaga assembly ni witikiritio ni watho gutungana na kugia mucemanio na andu aria othe ungenda fatani ati gutire ngahiha urarehe kana haro kana kwagithia ngi freedom enjoyment ya freedom ciao koguo ungikona mutongoria wina fata na gwika uria constitution itwira ugari ndugubatara andu ananja moke no riu kungituika ati uria we thirikari-ini ni ikirite hari iguru kuonania tari iguru wa katiba na ati no eke uria wothe angienda riu haha niho riu gukorwo tondu Kenya ni imwe ya mabũrũri maria makoragwo thiini wa the United Nations na kiria mabũrũri mothe group icio no twitie uteithio kuma na nja
andũ arĩa mangĩhota kũhe pressure thirikari ĩno nĩguo thirikari yambĩrĩrie gũtĩĩa Kenya na gũtĩĩa katiba itũ. Na hau hakanjĩkĩra nganja atĩ no tũrenda ũteithio kuma na nja. Ĩndĩ tũrauga nĩ kwarĩ Kariobangi, nĩ kwarĩ kũndũ gũgwĩtwo na kũrĩa Gatũndũ, nĩ kwarĩ na Ikuru. Na nĩkũririkana William Ruto president wa ihinda rĩrĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ njugaga nĩwe president kwa ihinda rĩrĩ na hatirĩ ũngĩ twĩ nake, no nginyagia tũkũrane ũguo. He hĩndĩ nao makorirwo nĩ borithi kũrĩa Keno kanitha-inĩ, na nĩ gwakuire andũ hĩndĩ ĩyo, na nĩ augire akiuga niĩ rĩu ta William ndigetĩkĩra maũndũ ta maya kũhanĩka, kanitha gũthogwo nĩ maabitha a thirikari marongoreirio nĩ ũndũ wa mũteti mũna. Noguo nĩguo kũrahanĩka. Nĩma. Na hatirĩ kaũndũ tũthomete ithuĩ ta Kenya thengia ya atongoria, na nĩkĩ kĩragiria. Tondũ na hĩndĩ ĩyo Kenya rĩrĩa tear gas yaikirio harĩa kanitha kũrĩa Keno, Kenya othe a mĩena yerĩ nĩ macakaire nĩ ũhoro ũcio, na andũ othe makĩregana na siasa cia gĩthemba kĩu. Na ũririkane ũhoro ũcio wekagwo gĩthurano gĩtigĩtie ta mĩeri 2, no thaa ici tũtigĩtie mĩeri 18 rĩrĩ ũrona maũndũ maya makĩhanĩka. Koguo Benjamin no wĩyũrie ũgĩgakinyia April kana May mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, angĩkorwo thaa ici kũhana kwa Hutu na Tutsi ya hĩndĩ ĩyo rĩ ũkahana atĩa? Tondũ we nĩ wona video cio mũthĩ, nĩ wona kũrarathwo ta kuma na haro, na ĩndĩ andũ me kanitha. Ona video icio mũndũ angĩcirora atamenyete atĩ hena gĩsiasa kĩ hau, no ĩcirio na nĩ video cia Haiti, ndangĩciria nĩ video cia gũkũ Kenya kana video cia kũrĩa Northern Nigeria, tondũ kũhanaga ũraigua fũrũfũrũ kũndũ guothe. Ũkona ciana ikĩrĩra, ũkona andũ makĩũra, ũkaigua andũ makiuga mbu, na gũtirĩ mũndũ raia, gũtirĩ mũndũ ũroragana ũngĩ, na maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ andũ aya andũ aitũ a DCP nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa watho na maũndũ marĩa metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩka. Ũhoro wa andũ gũcemania na ũhoro wa andũ kũgĩa na wĩyathi wa kwaria, nĩguo gatiba gaitũ gatũhete kũringana na nĩ ya kana ĩtagwo article kana ĩtagwo nĩguo ĩtagwo Bill of Rights nĩ tũhete wĩyathi ũcio. Nĩ tũkĩambe tũtige hau na njũrĩre atĩrĩ, kĩama kĩanyu rĩ, tũrĩ o hau ũteti-inĩ rĩ, gĩkĩ kĩa DCP rĩ, nĩ mũkoretwo rĩu tũkĩona andũ mũndũ aikaranga akoima, na inyuĩ mũgeka press conference mũkauga mũndũ ũcio na ndararĩ witũ, na kĩoria ngakoiga nĩ wandĩretio mbeca kũndũ kũrĩa nĩ kamwene nĩ mbeca mũretio. Mheshimiwa kuma rĩrĩa ndamenyire nĩ watonya kũndũ kũu nĩ ũikarangĩte. Nĩ ikarangĩte. Kĩama kĩanyu nĩ gũthethereka kĩrathethereka kana kĩrĩ ho? Kĩama gĩ sawa na kĩama kĩho. Kĩraumwo nĩkĩ? Na ona ũkĩrora andũ arĩa mauma kũrĩa rĩ, nĩ mũtongoria Rigathĩ na andũ ake, atongoria arĩa mathurĩtwo hamwe na aspirants. Na umenye rĩrĩa tũrauga atĩ andũ acio matirauma kĩama rĩ, nĩ tondũ ti members. Gũtirĩ mũndũ mũthure tiga arĩa marathurirwo hĩndĩ ya by elections ici irahĩtũkire, gũtirĩ mũndũ mũthure na DCP. DCP nĩ kĩama kĩerũ kĩrokire thutha wa gĩthurano gĩa 2022. Koguo na mũndũ akiuga atĩ nĩ arauma, mũndũ mũthure akiuga nĩ arauma DCP rĩ, ndangĩtuonia handũ aingĩrĩte nĩguo tuĩke rĩu nĩ hĩndĩ arauma. Kĩrĩa ararĩ nakĩo nĩ association na kĩama kĩa DCP. Koguo angĩkorwo nĩ agucĩtio kũrĩa kĩama kĩrĩa arĩ rĩ, tondũ aingĩ marĩ kũrĩa UDA, tondũ no kuo magĩthurĩirwo. Koguo angĩkorwo nĩ erĩtwo kũrĩa UDA, we tũtirenda kuona ũkĩ-associate na kĩama kĩerũ tondũ ũthurĩtwo na UDA rĩ, rĩu nĩ akiuge nĩ auge ũguo, nĩ ona atige kuga atĩ ũhoro wa gũkorwo nĩ aretio mbeca. Benjamin reke ngwĩre, gũtirĩ kĩama gĩakagwo gũtarĩ na mbeca. Kĩama gĩakagwo na mbeca.
na kiama giakagwo ni aspirants tondu mundu wothe urenda kurugama na kiama ri ni arenda kiama kiu gituike strong ihinda-ini riu ringi riu ta thaa ici ri 2027 ri DCP ni ndirarugama giti kia governor guku Nairobi na DCP ingikorwo nikio kiama strong guku Nairobi ri ni gikahuthiria wira muno riria ngakorwo ngirugama tondu ndatuika ni ndaheo nomination ya kiama kia DCP ona campaign yakwa ni kuhutha mbeca iria ngukorwo ngihuthira hindi iyo ni kunyiha koguo kungituika ati ihinda-ini riri DCP ni rabatara mbeca niguo ihote gukorwo ni rathiururuka ni rakorwo na micamanio ni rakorwo na makari ma sound na ki gukorwo nani no njikiririe ri gukirega niki no ririkane gutie mundu uka bengi yakwa ke agetumira mbeca kia hinya acha nini nini mwene ngerutira ngerohe mucamanio munene urekwo na mucamanio ucio ri kungikona mundu ungihota guteithiriria ri no ikiririe ithuĩ hindi ĩno kũrarĩ na ithurano cia Kariobangi ri ni turathire kuo ya MC ucio ndarĩ na kindu ati ni akwĩrũgamia acindane ucio wa UDA aheagwo mbeca ni thirikari ya UDA wa DCP ri arĩ aheo mbeca no itheti andu a DCP itheti kiama kia DCP kiama kia DCP ri gutire mbeca kiraheo kuma thirikari nene uria mbeca iria ciaga na gukuria kwa political parties fund tondu gitire na andu mathuragwo 2022 na DCP koguo ni ithuĩ ne twaingĩrire ni ithuĩ twokire twaheanire mbeca Mutheka Manda na andu aria angi nio marutaga mbeca hamwe na ithuĩ niguo candidate witũ acinde uguo ti kuringĩrio mũraringĩra mũkero no nginyagia urute gĩtuĩko gĩkĩ nigetha ukorwo wa kiama aca kiama membership aga ni ciringi ta 10 kuria ciarĩhagwo tene thaa ici ni free mundu era kuingira *581 hash akaingira na akarikia kiria gikurio no aga ciringi ya ni Safaricom ni undu wa gwika uguo koguo andu wakorwo andu mena mibango ĩngĩ ri reke matikauge ati he mbeca mararingĩrĩrio thina uria munene ni ati hena andu marenda maheo direct tickets marauga ati ni marugamire na Rigathi wa Gachagua hindi iria impeachagwo na koguo to ni marugamire nake ri riu nake acokie guoko amahe direct tickets twakinya haria 2027 kuria marugamaga na Benjamin thina ni ati ni tima MP maingi macokaga na matiaga gucoka ni undu ngimaga gucoka ni gukorwo batirutire aikari ta guku gwitu tuticokagia mundu andu na ni tuonaga thina tondu mundu atonye mweru agikamenya kuria indo igiragwo ningi ni abaikaraga muno riria ri angi na guku andu aya mathuragwo mwena uyu wana guku ite kwenda kugweta mathiaga straight mabitie kuya indo tondu moe tucira tugeragwo nima nona ori ihinda-ini riu ri ni makoragwo makiruta wira makaiguithia andu ao gitumi riu haha itu ri no ririkane ringi kiama giakagwo ni aspirants giti kia ni tuge giti kia Juja kina mubunge omwe uria wi kuria no kina aspirant ta 10 aria maranyotera giti kiu koguo ungiugo nyite uyu umwe wi hori aya angi 10 ri no amarekia ya na no amarekia na njĩra ĩtarĩ na kihoto tondu mundu wothe kiria abataraga ni kihoto wakoni wacindo na kihoto ona nducokaga ndukoragwo na haro no ngiona wacindo na ungumania wacindo na wende kuona ati mundu ni atuika favored ati tondu ekuria tondu ona niko ndari mbunge ri itange kigitikirie Rigathi atuike impeached ithe to uria itari mbunge koguo tigituika ati we wako wari mbunge ni ukahuthira yo yakuga riu no nginyo kaheo direct nomination na Rigathi ni amerite ona nikio arari kuria mucamanio kuria Mombatha na aria athure aria meku thaa ici aramera inyue wako ni urenda tigiti the ground tandu aria angi wathi ground ni gutungana na aria muracindana nao ni gutungana na Wanjiko ariria Wanjiko waku wega na kwanza wako wewe na giti ona wehega makiria we ni wewe na CDF we na milioni 200 cia kuhe Wanjiko wako ni MP wako we governor we na bilioni cigana ona cia kuhe Wanjiko we ruta wira reke wira waku we arie na aya angi aria marenda giti giki giaku
ona oreke maingire kiama ya na reke nao me yake reke meendie ndukagerie gutuika kihingo kiaria marenda kuingira kiama-ini riu hau niho haro irokira koguo riu acio marauma kana marauga ni marauma tondu tikuma marauma ithuĩ tumetikiritie ni mathi kuria marauga ni marendwo na guku tugaga nature abhors a vacuum nature ni rega gukona vacuum koguo o akiuma oguo unginia kuingira no cio niwe tukunyita guoko ta wakia magitu na 2027 ni tugakorwo tugikira campaign cia nominations na thutha ucio cia githurano kinene tukirikiria ici nigetha tuthie icio ingi ni ati we ni urarugama guku mucii wa Nairobi githurano giu gya 27 na DCP na kuri ona ngi we ona nduraigua no wende kuheo direct no na thina wa kuheo direct ni ugutaraga na wagutara uririkane ona waheo direct nduraheo direct ya githurano kinene acha uraheo direct ya mwena wanyu kana gya DCP na kuri nangi makarugama na ciama ingi koguo ungihe candidate uri utari strong umenye ni agacamania na candidate strong amwena ucio ungi na ni kiama gikagwa koguo nie mbere ndira kwamba gukorwo ground na andu aitu ni marenda ndi matungate ati kungikwo polls ni gukuonania ni ndi ndongoretie na ni ndi mbere na kungituika uguo ri ni ngumenya ona ndaheo tigiti o witu na kihoto twakinya haria mbere ona acio mwena ucio ungi ni ngamacinda no ririkane Benjamin mugicindana wega na nomination na mundu aheo tigiti ona andu aya mukoragwo mugicindana nao ri ni muikota guikara thi ukamera riu ri ni ndamucinda no nie ndirenda muthi independent ndirenda muthi na kiama kingi ndirenda muthi mukanyitirire mundu ungi ukai turutithanie wira hamwe giti giki ni kinene ta kia Nairobi ni kinene ndikuremwo kunyitirira andu acio tuke twacindari maingĩrie thirikari mibango iria monaga mangĩhota kuhingia marĩ governor ri na ndimere ukai tuhingie hamwe ni ndari na mibango eno we wari na mibango eno reke tuthondeke strategic manifesto imwe nene iria gukorwo ikirutira andu a Nairobi wira niyo democracy na ithuĩ turenda democracy thĩinĩ wa DCP o ũrĩa andu marenda democracy thĩinĩ wa ciama icio ingĩ ciao bururi-inĩ witu wigi ateti na aspirants matiri maiganira gutiri mundu iganagira ni ahotwo mundu wothe ugaga ng'ania ni irungu tugucindanaga nake no ni endererwo ni munene kana ni aragurire ni ndawateo uguo gucokaniria andu acio ri kugiaga na thina na mundu ucio akahoya ugwe tabarĩri-inĩ ciaku nigetha akona gĩa kuga acio nĩo a Kenya tiothe tondu nĩndĩraririkana tukirugama kuria Murang'a ri riria gwatangathirwo ati Kang'ata niwe wacinda ri ni ndahurire Kang'ata thimu na ngimwira ngimu congratulate ni gucinda na ngimwendekithiria miaka 5 miega na ngimwira wari mune wira ntwagitungana kuria mbere of course thutha ucio ndakiguciririo ni atongoria ngurani ngirehwo guku Nairobi no essentially andu nimetikiraga mangiona ni free and fair kungituika ginya nominations ona 2017 ndekithagia nominations ya Jubilee tugikithia cia mbere andu makinegena muno ni uraririkana igikanjwo tugikithia cia keri andu makiiganira tondu andu othe nitwametire tukimera okay tutiahotire gwikithia wega na aheana maoni manyu makiheana murenda twike atia makiugo ria marenda twike tugikithia itharurano cia keri tugikithia ria andu mendaga na andu aingi ni maiguire maiganira na makiambiria gu support ginya aria mamacindire niguo mathi haria mbere ri mahote gucinda koguo kiria kibata muno ni iria itagwo free and fair nominations thĩinĩ wa kiama na ihinda rĩrĩ tondu nomination ni mwaka ũyũ roka ri twitikirie andu othe meendie niguo anji kwahote gukorana ngano na thawani one oti mwega uyu ndarieka uria arauga mabe mamenye andu aya marenda kurugama mamenye wega niguo tukiuga ati twathurire tugegeri tutigakorwo ni guthurirwo tukone ithuĩ twethurire uguo ni kuga kiama kia DCP gigwika nomination ciakio mwaka uyu
aca mwaka uyu roka oria watho ugite ya nomination ciikagwo kaingi haria April ndui ni ndakigwite ni ndaigua muthamaki wanyu na aria mari thiini wa United Opposition makiuga ni mehakui kwa murore ukarugama ng'eng'ane na William riu kiu kia haria ha president ri kiu ni ngurani kiu ni nio ta principles maguikara thi moke maume na candidate umwe uria ukahota gukwa king'ang'ana na William kwina iria twitaga schools of thought igiri amwe makauga twagire gweterera nginya haria muico niguo uria ukuheana ndagathogothwo muno ni president uria wekuo na angi makauga ihireke tumuneane tene niguo Akenya mambe matua mao tene makimenyaga uyu niwe ugakorwo kiruira giti na mamunyiterere o tene wakona maramuteithia na fundraising kana besha makambia kumu fundraise kana kumuhe besha o tene wakona manifesto yao makamutwarira manifesto yao o tene koguo riu mweri uroka principles ni magoko magicamania Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Matiang'i Martha Karua JB Muturi na acio na ari angi magako magicamania niguo mambiririe maheane mwerekera kana makutangatha tene kana magweterera hanini kamwira matangathite turio hau ni gukoretwo na uhoro wa githurano kugia goro niguo ati tariu governor guku yokirugama ndukaya guthagathaga ati milioni 10 tiri handu ingi gutwara tiri cio mucemanio umwe ni uthagathage milioni ikurungwo magana nigetha wone giturwa ndiracoka ndira atiri na we mundu wa economy milioni cio magana meke nduri tondu guku ndirona ta Nairobi ni ta hakuhi o nuthu bilioni ri na makiria wekigwa wekite mathabu na cio gucokia waheo wira ri hau atia githe ndukuona mundu ucio ni ekungumania itekugweta we no gwete mundu ucio ahuthira mbeca icio ri ndirerirwo no nginya aungumania acokie mbeca icio niwe ugaga ni agurire giti ta he mubunge omwe itekwenda kugweta gikaro-ini giki no andu ni mamwe we ugaga ni kugura agurire giti atige gutangwo ni mundu okay ucio akiri independent koko mumenya tanda mumenya dinagweta mundu ri ndinagweta riu githurano giki to ni kigeire gorori ni ateti maragitua goro kani ya Kenya ni a Kenya maragitua goro tondu a Kenya metikitie ati mundu wothe urenda giti kia uteti ena besha handu igite cia kumahe ungimeta tariu ndiretwo he mucemanio uretitwo ni Patri Domwe handu akuga ni arenda kurugama giti gia president na thutha wa mucemanio ucio andu moria niki makuinukia aramaheo mundu 500 na mararega icio 500 marauga matikwenda icio and ta icio rimwe ri ni understandable tondu ni witire mundu ni umire kuri auma ni oya matatu ni oka nginya hari uri na amwe moya Uber na thutha ucio ri no amwira no agucoka na ni wamuiga ta mathaa 5-6 na ucoke umuhe 500 acio ni arutia wira kana ni gikundi uthire gucemania nakio ni andu witite niguo matangathire nenda kurugama koguo ugeta andu kuma ward ciothe ugakorwo wina andu 500 aria witite uguo cio ni mabatie kurihwo no nginya marihe tondu riri andu acio ri maguyukite wira waku kana atia ti wira waku magukite wira waku no woka kumera atiriri ni urarugama riu kondu kubataraga mahuthire mbeca ciao ri ungithire social media uhingurire page yaku wikire live umatangathire o uguo na uti mundu ungihuthirire mbeca ciaku oke mucemanio waku no riu tono wa metari na ni moka mucemanio waku ri ni mate muthenya kuria uria mathia gucaria kiria mariaga ri to tiwe mariaga thiko iria utametete niguo so
nĩ ũru mũno na nĩ kũhũthĩra andũ ũru wĩkĩte gĩko ta kĩu. No rĩrĩa ũrathi kũrĩa andũ marĩ ta kũrĩa rĩu ũthiĩ thoko ya kũrĩa Gĩthũrai ũingĩre thoko ũgeithie andũ kũrĩa thoko andũ mauge rĩu no nginya ũtũrĩhe. Rĩu hau nĩ kĩũria kĩnene tondũ rĩrĩ nĩ ũramarĩhĩra kĩ? Ũramarĩha tondũ wa kĩ? Nĩ kĩ weka? Nĩ mbeca irĩkũ ciao mahũthĩra nĩguo rĩu ũkorwo nĩ ũramacokeria mbeca. So no nginya tũrore tũririkane atĩ ateti ũguo ũrauga o mbeca ũrĩa marahũthĩra rĩ noguo nao maikarĩra itĩ ici maugaga reke nyambe njokie mbeca iria ndahũthĩrire na reke nyambe njige uthi ngoro na ka savings ka gĩthurano gĩkĩ kĩroka. So mũndũ akora ahũthĩrĩte milioni 500 kamba ũgacokia 5 ũgacoka ũkoya mangĩ 5 ũkaiga kando ma gĩthurano kĩu kĩngĩ. Na wega nĩ atĩ o ũrĩa tũrathire andũ aingĩ no marambĩrĩria rĩu aya middle class na upper class nĩ mambĩrĩirie kuona bata wa ũtongoria mwega thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ ũrona rĩmwe nĩ maroka makanjĩra nyakĩra tondũ nĩ ũrakĩrũgama rĩ na nĩ ndĩraigua wĩna handũ ũrathi kũhe ciana cia streets irio rĩ kĩciringi ici 10,000 wonganĩrĩrie na kĩrĩa kĩngĩ wĩna kĩo kĩciringi 3,000 kĩnĩgũgũtũmanĩra mũtu bandari 5 nĩguo ũhote gũkorwo koguo o ũrĩa andũ marahũthĩria ateti wĩra wa siasa rĩ noguo ona ungumania ũcio gũkorwo ũgĩthiĩ thĩ. Rora kũndũ ta America nĩndĩraririkana President Obama agĩetha kura na to cia president nginya cia gũtuĩka senator nginya cia senate no rĩrĩa acaragia cia president rĩ aheirwo $700 million icio nĩ ta ciringi bilioni 100 cia gũkũ na icio nĩ ciekire campaign nacio kũrĩa America. We mwene rĩ ndarĩ na $2 milioni 2-3 ona ciake ndarĩ no mbeca ici ciothe tondũ nĩ aheirwo nĩ andũ rĩ koguo nĩ kuuga ndahũthĩrire mbeca ciake gwĩka siasa. Na rĩrĩa ũtarahũthĩra mbeca ciaku rĩ nĩ kuuga ona warĩkia rĩ ndũrĩ na bata atĩ na he mbeca ũracokia na nĩ ũramenya wega gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgĩũka ndũkahũthĩra mbeca ciaku ona kĩo tondũ andũ aya makũheire mbeca ici rĩ ũngĩmarutĩra wega rĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yakinya rĩ nĩ makenda bado ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Rũgamĩra hau nĩ tũgũcokereria na Mheshimiwa Irũngũ wa Nyakera nigetha tukorwo tonya hanga githurano giki nikigire goro aikari a Kenya itu nikigire gero githurano giki na niguo tukaire ni undu wa ungumania na ni turacangira ithwe na ateti ni turacangira uguo no tuge ni no njuge atiri na ndugamite handu iguru bio njuge ithwe ta Kenya ni ithwe turarehe thogora ukaigiha gukira githimi thogora wa githurano ni wa icio tha emwe gwata kuga tha bugwanja tha emwe nayo riu yatigire dakika 13 na ningwenda gugukunyira mamwe ma maria mundu wa ithira arahariria nigetha nawe utaukirwo nigetha uige kiriko ikirugama tha emwe agutendererie makiria. Maya nĩ mamwe ma maria tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nitaguo ati mamwe ma macio maraharirio ni ati Gachagua kuga kuma na igeria ria kumuraga kugerera tharĩko ĩrĩa ĩtabanirio kanitha-inĩ ũrĩa oima kaunti-inĩ ya Nyeri. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP matongoretio nĩ Irũngũ Nyakera gũkũmithia tharĩko ĩrĩa ĩtabanirio kanitha-inĩ wa wĩtima wa ACK kũrĩa mwena wa Othaya. Na ndama cia gĩũteti no ithiĩte na mbere na kwarĩrwo mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Macio na mangĩ nyitanĩra na mũndũ gwĩtwo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you.
nacio indo ici twarutire kũ ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo ona kweliwa ona kumĩte tũkũandana tuone kĩmera tũinũke ciondo citũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno tondu atĩ indo iria maitũ wa Ngarĩ atangĩagĩire nĩ ndaigĩirwo na ndĩmũira wa ũhoro ũcio tondu nĩ ndĩcionete indo icio na maitũ agakena anyona tondu indo iria atagĩire ndĩ nacio rwĩmbo rũrũ mũndũ gwĩtwo Samina Isaia Ndung'u nĩ mwĩkĩte wega nĩ mũromĩrĩria atĩ kũrĩa matakinyire nĩ tũgũkinya kuo nĩ marema maitũ ndokĩte Nairobi ona gũtuĩka kĩhumo kĩao kia andũ ao mbarĩ ciao marĩ haha Kĩmende na Kĩmende nĩ hakuhĩ na Nairobi we ndokĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo baba wao agĩthiĩte Rift Valley gwetha ici gĩcaragio na itiganaga my brother gwĩtwo Njenga ciĩtaga cekeri ndiamenyete ndiataũkĩirwo mbia cia Israeli ciĩtagwo cekeri ndacokire gũtaũkĩrwo thutha ũcio ndarigagwo kamũndũ gakauga cekeri kamũndũ gaka baitũ cekeri nĩ ndũ tũrĩ haha na mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Nyakĩra na tũramũrĩka ndeto ciĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kũgĩa goro na nĩ aranjiguithia na ngaigua ta ngũigua ĩndĩ tondũ ngĩkoretwo ro gũkũ niĩ kura mheshimiwa niĩ kura ya gũikia gĩthurano ya mbere ndathuranire 92 ũguo nĩ kuga nĩ ngoretwo kuo ngĩcikia na nĩ nyonete na hau ahutia hegie Amerika na kũrĩa kũngĩ nĩ ndanona mũndũ akiuga nĩ ekwenda kũrũgama na agaikĩrio tũbeca na kuo nĩ kũrĩa nĩ kũrĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũramatĩre wa mbeca ũguo ndũngĩheo mbeca cia mũingĩ ũrĩe nĩ ngũririkana ningĩ mũndũ gwĩtwo Hillary Clinton ta kambeni yake ya mbere rĩrĩa mang'eng'anaga na kĩama-inĩ kĩa Democrat mena Obama rĩrĩa arũgamaga rĩa mbere nĩ 2008 hau ka 2012 I think 2008 hĩndĩ ĩyo mang'eng'anaga tũbeca twake nĩ twathirĩte na akĩigĩrĩra mathirĩ marĩa endaga gũtomithio mũno namo nĩ mũndũ gwĩtwo Trump nĩ ũndũ ndahotire kũheana mathabu mega ĩndĩ bũrũri ũyũ witũ kaũndũ kau na mbara ya ungumania ndamathi ĩno nĩ nene na ikagia mateke mahiũ mateke mahiũ na mũhuko naguo nĩ mũrikĩru tondũ mũndũ ũtathũkũmĩte mbeca ciake mũheanĩre wĩ igũrũ mũheanĩre wĩ igũrũ no mũndũ ũyũ ũthũkũmĩte mbeca ciake mũheanĩre wĩ thĩ tondũ no nginya akorwo
ukorwo na kĩo nĩ irĩ ruo cia mũndũ rĩu kauga atirĩrĩ nĩ atia tungĩka na nĩ ndaigua wa njĩra atĩ mũndũ angĩgĩta na gĩtharĩ gwake rĩ no nginyagia andũ acio makĩo nĩ ndetĩkĩra ũguo nĩ matondũ ndingĩgĩũka ngĩtinde gwaku nawe ũkĩage gũkĩcoka mondo thiĩ ngĩinũke gwa switi ndĩmwĩra na ndoka tuma na mũthuri ti Nyakera nĩwe ũrarũgama na nĩ agĩtũhe kĩoneki nĩ atũreria kĩoneki ndamathi ĩno na mbeca iria irahũthĩrwo nuthu bilioni gĩtĩ kĩa gavana Nyairobi na itĩ ingĩ cina ũkũ ta mwena wa Mombatha icio nĩcio cina goro ona Naikuru kwĩna goro no gatikinyĩtie nuthu bilioni mbeca icio na tũrerwo mũraheo mũndũ ũrĩa wahotana araheo 500,000 marĩ mũcara ithe ndũkuona nĩ egũcaria marima ma gũthika irima rĩu na agĩcaria marima ma gũthika irima rĩu rĩ githĩ ndekwaga gũtũrutĩra wĩra reke njuge mbere ũhoro wa ungumania nĩ ũhoro mũno ta thirikari ĩno ĩtakoretwo na bata naguo kũhũrana na ungumania that is rĩu twĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa twa thirikari ĩno yaingĩrire tũrathi mwaka wa kana yes na mĩaka ĩyo ĩna no mũndũ ũmwe tu ũrĩ wohwo wĩtagwo Waitito Witũ ũcio nowe ũrĩ wohwo nĩ ũndũ wa ungumania wa ciringi mirioni 25 thutha ũcio nĩ tuonete na Tembea rĩrĩa ahũranĩte na thirikari gũgĩtuĩka nĩ ungumania ciringi mirioni 4 na akĩnyitwo na agĩtwarwo igoti-inĩ na cira wake ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ thutha ũcio rĩrĩa Kĩmani wa Matangi ahũranire na thirikari gũgĩtuĩka nĩ meka mathi kũrĩa nyũmba yake na magĩsearch nyũmba na makĩona ciringi mirioni 13 na igĩtwarwo kwa DCI gwĩciria macirĩire no nĩ atwarirwo igoti-inĩ macio no mo macira kana andũ arĩa matwarĩtwo igoti-inĩ mĩaka 4 rĩu irathi na ĩndĩ controller of budget akoretwo akiuga mbeca iria ciraiywo o mũthenya ciringi bilioni 3 bilioni 3 weka mathabu na 365 days ni ciringi trilioni 1 iria ciraiywo Nairobi peke yake mwaka mũthiru mare revenues cirari ciringi 13.8 billion no controller of budget arauga Nairobi yũnganagia ciringi bilioni 40 koguo ukona ha hena bilioni 26 cia Nairobi peke yake ciraiywo kana irora na koguo rĩrĩa thirikari nene ĩtararĩrĩria kana kũhũrana na ungumania ukona ona mwananchi wa kawaida augaga tondũ no nginya CEO rĩ ndakĩiye tũrehere angĩkorwo nĩ araia na agoka agatũgũrĩra mũtu rĩ ũyũ akĩrĩ mũici mwega ũnĩ witũ ũyũ arakĩiya na agoka agathomithia ciana citũ akĩrĩ mũici mwega so thirikari nene rĩ ndirahũrana na ungumania ukirora rĩu ta mũcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ president rĩu ta kũrĩa Sagana ndĩronire andũ 14,000 o mũndũ araheagwo ciringi 10,000 icio nĩ mirioni 140 ona ũtarora cia logistics ogera cia logistics icio nĩ mirioni 200 mũcemanio ũmwe okũroka mũcemanio mũcemanio ũmwe tu 10,000 okũũka ciringi 10,000 ukeni rĩu njĩra atĩrĩrĩ Benjamin agĩkorwo mũcemanio ũmwe nĩ mirioni 200 rĩ ta njĩra kambuni ĩrĩa president enayo kana mũndũ wa gĩkĩro ta kĩu enakĩo ĩrĩa ĩkũmũhe ciringi mirioni 200 cia mũcemanio ũmwe na ndagwĩka mũcemanio ũmwe thĩinĩ wa mweri nĩ agwĩka mũcemanio ta 10 cio nĩ bilioni 2 nĩkĩo wonire State House thĩinĩ wa budget supplementary marĩ na printing expenses cia hakuhĩ bilioni 6 atĩ nĩ mara print maratathi ma ciringi bilioni 6 hau nĩho mbeca ici cia mĩcemanio ĩno ikoragwo ikĩhithwo na rĩrĩa ungumania ũtarahũranwo na guo kuma kũrĩa igũrũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ mwananchi wa kawaida agatuĩka nĩ ũrahũrana naguo
Thegi muno ni waicio ni riu iciria kiri kwihanda thaa imwe cia hwaini ni njitagwo Benjamin Wangari ni tabarira ya Kiririmbi guku ni kwa Inoro FM twina muthuri Tirogo wa Nyakera riu tugwitikiria mundu wa ithira nake atumenyithia uria gwatinda bururi-ini uyu na ni njui ni aguturehero icio cia ni waigua ni twacigweta hari uguo icio ciuma kuria kanitha-ini kuria ciana citu na atumia na andu a kanitha na mutongore wa DCP mekorire maikirio tear gas. Riu nie reke ndimwitikirie na Irungu wa Nyakera ndari handu arathi tugukorwo turi o haha turitigana nake wona cihanda thaa 2 cia utuko ni thaa 1 cia hwaini. Inoro hwaini. Rigathi Gachagua augite ni kuma na igeria ria kumuraga kugerera thariko ria tabanirio kanitha-ini uria auma kaunti-ini ya Nyeri. Atongoria kiama-ini kia DCP matongoretio ni Irungu Nyakera ni makomithitie thariko ria tabanirio kanitha-ini na ndama cia kiuteti no ithiite na mbere na kwarirwo mbere ya ithurano nene cia mwaka ukite. What are you telling us? You have asked the IG to investigate. You cannot investigate yourself. This is a government attack. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. Ni kieha muno riria gutwikite ati nyumba ya Ngai nikuo turitwaraga siasa na bara. Thank you very much those who have congratulated me for this new appointment. To me, it is an honor. Wale ambao wanashikilia maadili ya Baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. Igongona ria mitha kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri ni rithararire thutha wa andu marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi guikia ndogo ya kuruta maithori kanitha-ini ucio na oho marathukia rithathi nja ya kanitha ucio na gucungirira muniko munene wa andu. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua urauma kanitha-ini ucio hindi ya thariko iyo augite riu riuma igeria ria kumuraga kuria anyururitie minister wa gitari wa bururi Kipchumba Murkomen thutha wake kuga ati maabitha a borithi ni marathuthuria thariko iyo. Na mwandikito Theuri wa Mbogo ni oneire gicanjama kiu na atuhariria riboti ino. Ndagika nini thutha atongoria aria magwetereirwo kuhumba riri igongona ria kiumia kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Othaya guikara thi na muikariri giti wa kanitha ucio kuheo mweke wa kumanyita ugeni gatagati-ini kao ari mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua nirio tharikira ino yambiriirie na githomo kia umuthi kanitha-ini ucio giatharara irie githie na mbere ni rotwaigua tia gas ya guikio iguru nginya kanitha ya baya rugama riu ithuothe turinjana ni gutengera turatengera twarigwo ni mahitia mariku maya tuka tondu tuma kanitha na gutiyo twekaga undu muru. Andu aya aria marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi makimomokera kanitha uyu na ndogo ya kuruta maithori na oho marathukia rithathi macierekeirie kanitha-ini ucio. Ngeka songo ya tukinyitie andu kanginya gutokora nginya kanitha tari nginya na thana ciana kora ciana kanitha bati maundu mega turi arakarwo ta ithiri gutweka songo no nginya indo kina wanta wakirera indo cia andu ithokagio Ngai. Tharikira ino iria oire ndagika itanyihire 15 igitiga hathara nene ari hamwe na gucino kwa ngari imwe iria Gachagua akuhuthagira iria cia athiriti ake ona cikiaga gutigirirwo ingi ciacio ikihurwo icicio na kuhurwo maguru. Akiaria mucini gwake wa Munyoro mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga riri riuma igeria ria kumuraga. The press have called this press briefing after the very violent attack and assassination attempt by government through the Kenya Police Service today in Witima, Othaya, where we had gone for a church service. Rigathi agikuruhania mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi na mubunge wa Tumia kaunti ya Murang'a Betty Maina na gukorwo nio magubangite tharikira ino. Students have retreated to Mumbi's home in Kamunyaka where they are now together with the police where they are having lunch and drinks. So
Murkomen cannot tell the people of Kenya that they are going to investigate anything. The police cannot investigate themselves. These police officers are known. These officers attached to Betty Maina are the ones that attacked us in Kagio, they attacked us in Narok, they attacked Senator Nyoto in Murang'a, and they have attacked us today. Akiuga ndumiriri ya minista ogiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ya kuga thirikari ni guthuthuria tharikira ino ndiri na muthingi. These police officers' images are circulating on social media. So what are you telling us you have asked the IG to investigate? You cannot investigate yourself. This is a government attack, well known to Kipchumba Murkomen. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. Rigathi akiuga President William Ruto aritikira tharikira icio guthii na mbere ni undu amarakara make wakorwo ni kura cia kirima. The reality that you'll be one term is too much for him to comprehend, and he has lost his head. I think we want to call the president to order. Hado-ini Hainoru FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Na atongoria kiama-ini kia DCP ni makomithitie thariko iria tabanirio kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri kuria mutongoria wa kiama kiu Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angi meguthomaga. Na akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ ũyũ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ mũciĩ wa Nairobi Irũngũ Nyakera augĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩgĩtwara ũteti wa gũtharĩkĩra ng'etheri ayo nginyagia kanitha-inĩ na gũtharĩkĩra andũ matarĩ ũcuke hamwe na ciana. Nĩ gũcakaya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩa tuona matinda kũrĩa Witima ACK Othaya tondũ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP former deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ agũthiĩte kanitha kũu na ti atĩ hĩndĩ ya gweta atĩ nĩ agũthiĩ nĩ mĩbango ĩkoretwo kuo kiumia gĩkĩ atĩ nĩ agũthiaga kanitha kũu na nĩ athire kanitha kũu hamwe na atongoria matiganĩte. Na kũrĩa kanitha tuona kwahana warzone nĩ ũrĩa guns ciokire irangĩrĩtwo nĩ thigari icio ciene cioka tukuonaga orithathi live bullets na muno marakana maitũ nĩ atĩ mũthenya wa mbere nĩguo tukoretwo tukiona ta pattern atĩ hĩndĩ yothe Rigathi wa Gachagua arathi kanitha nĩ kũrakorwo na ngahĩha ta icio na gwakorwo na tear gas ciraikio thĩinĩ wa kanitha. Ithuĩ twarĩ kuo rĩrĩa gũkũ PCA gũkario Bangi North hĩndĩ ĩyo nĩ tear gas ciaikirio nginya na guns magĩũka marangĩrĩtwo nĩ thigari na ũguo nĩguo tuonire mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kĩeha mũno rĩrĩa gũtuĩkĩte atĩ nyũmba ya Ngai nĩkuo tũrĩtwaraga siasa na bara. Nĩ nyonire mbica nyingĩ mũno na video ya Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria a kanitha aria mauma magũtongoragia kanitha ũmũthĩ makĩgerio ngĩrĩba-inĩ. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte maabitha borithi nĩ marathuthuria tharĩko ĩrĩa tabanirio kanitha-inĩ wa ACK Witima kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua auma. Na Murkomen augĩte nĩ arĩkĩtie kwaranĩria na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja ũrĩa mũmenyithĩtie atĩ ũthuthuria nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩtigana na icio, atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa makoretwo makĩregana na ngwatanĩro ya kĩama kĩu na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩ magacĩrithĩtie mĩto yao ya kũhonokia kĩama kĩu kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũmerio nĩ thirikari. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Edwin Sifuna, munini wa kĩama kĩu Godfrey Ososi hamwe na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Atongoria acio nĩ mokĩrĩire mwaho wa atongoria arĩa maugĩte marageria kwendia kĩama kĩu kũrĩ thirikari ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria. Njatũkano no cithiĩte na mbere kwararama thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM thutha wa mwahũrĩ ũraregana kĩama kĩu kũnyitana na kĩama kĩa UDA gũthiĩ na mbere kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Oginga. Magĩtongorio nĩ gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Vihiga arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Ososi nĩ mareganĩte na njĩra nene ũhiki wa kĩama kĩa ODM na UDA. Nilisema hapo mbeleni hawa watu wanauza chama. Ukienda siku hizi kwa mikutano ya ODM unaona machopa, unaona viongozi wakija na mambo ambayo ni ya kushangaza. Tumejitokeza, tumesema tutakubali chama ya mzee Raila Amolo Odinga ifurugwe.
Mĩario nĩ yanyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM arĩwe seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino makiuga namba nene ya arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM maragana kĩnyitane na kĩama kĩa President Ruto. Serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Wale ambao wanashikilia maadili ya baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza. Makeria mari mwena wa Kawa Ngware gũkũ Nairobi Orengo ugĩte no nginya kĩama kĩa ODM gĩgakorwo na mũhũrani wa iturwa kĩa president mwaka ũkĩte gũkũ makĩorota ũtongoria wa kĩama kĩu nĩ ũndũ wa gũkĩagithia hinya. Hatuwezi kwenda kwa mazungumzo mtu anakuja na presidential candidate na ODM haina presidential candidate. Haya itakuwa maajabu. Nake mũmbunge Babu Owino nĩorĩtie mũcemanio wa NDC wa kĩama kĩu gũkorwo gĩtio nĩgetha makorwo magĩtabania ũgarũrũku thĩinĩ wa kĩama kĩu. Na tukishaita NDC tunasema baada ya baba ni babu, baada ya baba ni babu. Na tunasema Bwana Sifuna, mkutano uitwe mara moja, wananchi waulizwe ni one term ama inakuwa namna gani. Abunge angĩ mauma thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ Caleb Amisi wa Saboti, Obadia Barongo wa Bomachoge Borabu, Ndagĩtarĩ Wilberforce Mdenyo wa Funyula na seneta wa Gĩthii Richard Onyonka. We will never sell ODM. I am number 246. Chama chetu hakijakuwa chama cha kujipendekeza. Chama chetu kimekuwa chama cha kubembelezwa. Garifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Mutumia wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe Aida Odinga nĩ etĩkĩrĩte kwamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ kana ngwatanĩro-inĩ ya UNEP nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Na Aida augĩte nĩ etĩkĩrĩte kwamũrwo kũu na nĩ eharĩirie kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa ngwatanĩro yake mabũrũri ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Thank you very much those who have congratulated me for this new appointment. To me, it is an honor and I'm happy about it. I walk with my head high. I talk with confidence because the Lord is with me. He prepares a table for me before my enemies. Na kwamũrwo kwa Aida Odinga thĩinĩ wa ngwatanĩro ya UNEP nĩ thirikari ya President William Ruto na gũthiĩte na mbere na gũtumũra maoni matiganĩte kuma kũrĩ andũ ngũrani tũrĩa mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Kwamũrwo kwa Ndagĩtarĩ Aida Odinga ni President William Ruto gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa Kenya harĩ UNEP gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Amwe ya arũmĩrĩri a ODM makiuga nĩ maiganĩire na kwamũrwo kũu gũkũ na wangĩ makĩregana naguo. Mkiona tuelekea pahali fulani tunajua wazi ya kwa licha ya yote yalotokea mikono bado tunashikana, na licha ya yote yatakayotokea mikono yatashikana hadi mwaka 2027. Appointment is not only a personal milestone but also a victory for women. Kwamũrwo kwa Aida nĩ kũrehete mwerekera mwerũ wa kĩũteti kũrĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki harĩa na hau gabere aronekanaga gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa thirikari kĩrĩma-inĩ. Ĩndĩ mĩario ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA igĩtumũra ndereti hiũ kana wĩra wa Kindiki ũrĩ hatĩka-inĩ. Kwa naibu rais Kithure Kindiki sioni kama ana lake katika chama hiki cha UDA, ajipange mapema. Ruto kwa sasa anajaribu kupanga nyumba yake, ndipo naona kwamba anajaribu kutuliza lile joto lililopo katika ODM kwa kumpa kazi Aida Odinga. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe a Kenya maugĩte kwamũrwo kwa Ndagĩtarĩ Aida Odinga nĩ gĩtĩo kũrĩ mũtigairĩ Raila Odinga na gũcokia famĩlĩ ya Odinga ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Mimi kama mwananchi wa kawaida sioni kama kuna ubaya wa rais kumchagua mama Aida Odinga, maanake pia ni fursa nyingine adhimu ya kukumbuka familia ya mzee Raila Amolo Odinga na kuileta tena katika uongozi. Rĩrĩ bunge ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũthuthuria wamũrani wa Aida Odinga, ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Akenya aingĩ makiuga wamũrani wa thirikari ũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra ya gũtuga arata. Rĩrĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte ithiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũciĩ watu ginotana. Na ũteti wa ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027 no ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea, ateti hamwe na atongoria makĩgeria kwĩiguithania na icigo itiganĩte cia bũrũri
arĩa marĩ thirikari-inĩ makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota matikae gũkahotwo maume thirikari-inĩ, na arĩa matarĩ thirikari-inĩ marageria kwĩiguithania na mũingĩ nĩguo magathurwo maiyũkie ũtongoria wa bũrũri ũyũ. No kĩgeranio kĩnene kĩronekana gũkorwo kĩrĩ kũrĩ President William Ruto, andũ aingĩ magĩeterera kuona kana nĩ ekũhota gũcokia ndũgũ na mwĩhoko ũrĩa arĩ naguo na mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mwandĩki Gĩthui wa Irimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ya imatha rĩake rĩa kura cia kũmũtua president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, President Ruto arĩ na ndũgũ mata na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ndũgũ ĩno nĩ yacangĩire hanene harĩ we gũthurwo ta president. Wapi kura ya Kenya kwanza? Nione kura ya Kenya kwanza, Kenya kwanza. Atongoria arĩa marĩ athiriti yake momereirie maingĩ o manyitĩtie ndũgũ yake na makĩhota kũiguithia mũingĩ kwaga kũmũrekia. Endelea kushikilia Uhuru Kenyatta, endelea kusaidia Uhuru Kenyatta kwa Big Four, mambo ingine utuachie sisi tuna urafiki ya ukweli. Mimi nimetishiwa hata kimaisha kuambiwa nisionekane na huyu Ruto tena. Maisha yangu ni kitu kidogo sana, na nimewaambia I fear no man. Uoga wangu tu ni wa Mwenyezi Mungu. Ndũgũ ĩno yonekire kwambĩrĩria kũgĩa mageca kumana na maũndũ maingĩ marĩa thirikari yake yekire mũgarũ na matanya ma a Kenya, ta ũnyitani wa mĩgwate na kũhĩtũkia mawatho ma kuongerera magoti. Tondũ nĩ wakĩmenya Mount Kenya ũkoragwo kũrĩ andũ wĩra wao nĩ wa kũhũra biacara. No rĩu ũngĩrora biacara nyingĩ cia Mount Kenya thaa ici nĩ biacara ciahingirwo, nĩ biacara ciĩna mathĩna maingĩ mũno, atĩ ona marũni marĩa ma biacara matirahota kwĩrĩka. No ũndũ ũrĩa wonekire kũmĩtuanga icunjĩ nĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Andũ a Mount Kenya nĩ mendaga mũndũ gũtĩa mũtongoria wao. Nĩtuonire thirikari ĩno ĩtongoretio nĩ Ruto makĩimpeach mũndũ wĩtagwo Rigathĩ Gachagua, o ta ũrĩa tũĩ hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta ona Mheshimiwa Ruto ndaingatirwo, onokorwo mahinda-inĩ ma mũico matiakoragwo me kĩndũ kĩmwe. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ ũndũ wonanirie ũkunyanĩri mũnene, na hau nĩho aingĩ maumanĩirwo na President Ruto. Andũ aingĩ ngoro ciao nĩ ciaritũhire. Ithuĩ tũtiamũĩ ũguo, tũtiamũĩ ithuĩ tũĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Andũ a Mount Kenya aingĩ ũngĩmoria mauga niĩ ndiendaga ndeto icio, niĩ ndiendaga siasa, nĩ mamakire mũno. Koguo ithuĩ tuona atĩ nĩ twacaritwo na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa kũingata Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, ona kaba angĩamũrekeire aikare oro hau arĩkie tamu yake na ndakamũingate na kũmũragĩra kĩroto gĩake kĩa ũtongoria. Nĩgũkoretwo na mageria ma gũcokia ndũgũ ĩno, no ihinda rĩngĩonania maumĩrĩra mamo. Handũ-inĩ ha Inooro FM, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthia ũnyitanĩri gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ĩmwe ya njĩra ya mũng'ethanĩro ya gũcokanĩrĩria kura cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ĩrĩ kwagagio kwa atongoria mũng'ethanĩro nĩ thirikari na njĩra ya kũharaganĩrio mĩcemanio yao kwaya gũthingithia hinya wa mũng'ethanĩro na gwĩkĩra atongoria a mwaho ũcio guoya mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Wainaina wako mokwa tutirihere na ripoti hiyo. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Candidate nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩranĩra kũnyitanĩra na atongoria angĩ arĩa marĩ mũng'ethanĩro makĩmatha ũtongoria wa mwaka wa 2027. Mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũkĩrongorerio na njĩra nene harĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Andũ ta Gachagua na Kalonzo manyitana no mahote kũihũria kĩondo kĩu tondũ ena gĩkũyũ kĩingĩ mũno, no mahote kũihũria. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ mekũheo kanya kau ga kũnyitana, nĩ mekũheo kanya ga kũgucĩrĩria andũ majoin. Ongorwo megwĩka mũcemanio mahũrwo rĩ, andũ maabductwo rĩ, nĩ mekũhota kũhũrana na thirikari ĩrĩa ĩna bunduki. Koguo rĩ, kũnyitana ti thĩna, kĩũria nĩ mekũheo chance ĩyo ya kũnyitana. Kũringana na ataramu acigie mwathanĩre na ũteti, ũnyitanĩri na ngwatanĩro cia kĩũteti cia kũmatha kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũrenda wĩhokeku kuma kũrĩ atongoria aya, oro hamwe na kũiga matanya ma ũtheri-inĩ kũrĩ mũingĩ. Politics is about numbers. Ũgĩkorwo wĩna numbers no ũhote gũkonvince andũ makũigue na mathima mabũbũtĩre nĩ muoya gĩtĩ. Atongoria Mount Kenya mena kĩhoto kĩu gĩa kũiguithia andũ ao, mangĩ maiguithia na mekĩre kura kĩondo kĩmwe, better for them. Politics is about interest. Rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, maitho mothe rĩu merekeirio kuona kana atongoria a mũng'ethanĩro nĩ magũkorwo na ũrũmwe
uria makoretwo makihunjia mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Opposition ikwaga gukorwo na hinya ni undu wa intimidation ya kuma thirikari-ini ni megwitigera muno na opposition ikugia guoya. Andu ni hamuci Ũtũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Nie njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ayaya Mami Vito Eraiguire makiuria ndathire ko Eraiguire makiuga ndikainũka Maroigire ngainũka ndĩ ithandũkũ Nĩndacokia ciugo icio na irotoma Nĩndacokia ciugo icio na irotoma Moyagĩra mami ndikarĩe njũru Nairobi ĩno nĩrĩ mĩtino mĩingĩ ĩrũndaga mwanake arĩ na hinya Ithuĩ twarĩ kuonano ithwaya tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithwaya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyake rũgĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuonano ithwaya Ayaya Mami Vito Eraiguire makiuria ndathire ko Eraiguire makiuga ndikainũka Maroigire ngainũka ndĩ ithandũkũ Nĩndacokia ciugo icio na irotoma Nĩndacokia ciugo icio na irotoma Moyagĩra mami ndikarĩe njũru Nairobi ĩno nĩrĩ mĩtino mĩingĩ ĩrũndaga mwanake arĩ na hinya nawe koguo Ngai arokũiguaga nawe koguo Ngai arokũiguaga Maitũ witũ tawĩra kĩrũthĩra iregete kũinũka niĩ ndĩ njĩra oera Ngai tondũ ndĩrĩ o muoyo na mwĩhoko ngĩheria thoni gwitũ na mwĩhoko ngĩheria thoni gwitũ Oyagĩra mami ndikarĩe njũru Nairobi ĩno nĩrĩ mĩtino mĩingĩ ĩrũndaga mwanake arĩ na hinya nawe koguo Ngai arokũiguaga nawe koguo Ngai arokũiguaga Wĩkĩroto mami ndĩrarotire njikarĩte nyũmba ya mũthamaki tũrĩ hamwe metha-inĩ na gĩkeno tũrĩanĩire na tũkanyua twĩ hamwe tũrĩanĩire na tũkanyua twĩ hamwe Oyagĩra mami ndikarĩe njũru Nairobi ĩno nĩrĩ mĩtino mĩingĩ
Erondaga mwanake arĩ na hinya, nawe koguo Ngai arokũiguaga, nawe koguo Ngai arokũiguaga. Wega mũingĩ mami we wanjĩkire, ũkĩnjiaro kĩndero gĩthomithia, ndagimara ndarĩkia Kau ni kamwana na ni mwanake rĩu mũnene etagwo Njonge, nĩ mũrũ wa Wanjirũ. Araiga rĩrĩa okire Nairobi kũrĩa andũ mamwĩrire atĩ agacoka ithandũkũ, agakĩra nyina amũhoyagĩre. To Nairobi ĩno nayo nĩ mũgũnda wa mahiga, nayo nĩ irima iriku, nĩ rĩkuĩte andũ aingĩ. Kũrĩa Mombasa maugaga maji yana mambo yake, anaweza kukubeba wewe. Rĩu Njonge, thengiũ mũno. Njonge nĩ mwanake mwega wangorire haha tũkĩgĩa ndũgũ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, na rwĩmbo rũrũ ainĩte kabere biũ, nĩruo andehagĩra rwĩmbo rũrũ, agĩcoka thukuru. Nĩ hĩndĩ ararĩkirie na anyandĩkĩra haha njĩra, nilijaribu yangu yote dadi, ndamwĩra ni sawa. Bũrũri ũyũ nĩ bũrũri witũ, nĩ bũrũri mwega mũno. Na tũma twaingĩra ndereti ĩngĩ na mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Nyakera, mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Atongoria nĩ aingĩ na ikĩro itiganĩte, na no akĩigua nĩ arũgamĩte kũrĩa gũgwĩtwo The County, na rĩu nĩ atanyĩte atĩ 2027 nĩ agũthiũrũrũka kaunti ĩno ya Nairobi ĩna constituency angana 17 na wodi 85. Akĩũria bata wa andũ gũkorwo makĩenda gũthiĩ na mbere, meke atĩa manyitĩrĩrwo na matongorio. Rĩu nake Njonge haha arakĩra nyina, maitũ hoera ndigoke ta ũguo maroiga. Mwĩcimua ndakũhe karũgano ka Njonge. Njonge Wanjirũ, naigua nĩ ainĩte rwĩmbo rũrũ andeheire tene. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũnjũ nĩ ũrĩa ũgũcoka ũikare gĩtĩ gĩkĩ ndehera, ngĩmwĩra mwanake ũcio nĩ ainĩte wega, na hĩndĩ ĩyo ngĩmũringĩrĩria mũno ũhoro wa gũthiĩ na mbere na mathomo, atekwamba kũrora ũhoro wa rwĩmbo. Ngĩmwĩra rwĩmbo nĩ kĩheo gĩtithiraga, ĩndĩ no wega gũthoma na ũine ũrĩa ũthomete. Nĩ hĩndĩ aragĩkire form 4. Nĩ mwanake mwega mũno. Ona aranjarĩria akanjĩra nĩ aiguanĩruo kawega rwĩmbo rwake, aiguaga rwĩmbo ngwĩciria nĩ mũini, ngwĩciria nĩ mũini, tondũ aiguaga rwĩmbo rũrũ akanjĩra nĩ aigua wega mũno. Rĩrĩa ũnjĩraga wathomire Starehe, na nĩ he mũthuri ũrĩa wambĩrĩirie kũu mwahete gĩtĩo mũno wĩtagwo Dr. Geoffrey William Griffin. Na nĩ ateithagirie nginya thirikari mena mũthuri ũrĩa ũngĩ nake warĩ kwa CID. Ona nĩwe wambĩrĩirie NYS. Nĩ wambĩrĩirie NYS. Ũhoro wa mbeũ njĩthĩ warĩ thĩinĩ wake mũno. Wow. Na nĩ wangene tondũ rĩrĩa andũ aingĩ megũteithio rĩ, nyonaga ta harĩ kaũndũ tũriganagĩrwo ũhoro wa gũteithio. Ta rĩu nĩ andũ magĩteithio, kũrĩ mwana ũthire na atarĩ kĩratũ athiĩ na box, no twamũingĩria thukuru rĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũmwĩra ũhoro wa ũteithio. Tũtiĩkĩraga mbegũ ya gũteithania thĩinĩ wao. Nyonaga ta twĩkĩraga mbegũ ya we twakũruta mboco-inĩ, nĩ twakũruta ndoro-inĩ, na we wĩrute ndoro-inĩ ũrute andũ anyu. Ĩndĩ wahe kaũndũ kau no nyende ũgwete ga kũrĩa Starehe, mũkiuma harĩ kaũndũ mweragwo. Rĩrĩa twakoragwo kũrĩa Starehe, tondũ aingĩ itũ twakoragwo agũthomithio akũrĩhĩrwo nĩ cukuru. Ithe cukuru ĩgakũrĩhĩra kana ũgakona arĩa maumĩte family ciĩna mbeca hanini makarĩhĩra mũndũ ũmwe, mũndũ okaga akarĩha ciake na cia mũndũ ũngĩ. Kana ũgakorwo wĩna mũthũngũ wĩ kũrĩa Canada kana Austria, ũrakũrĩhĩra rũtani yathomithagio nĩ athũngũ. Na rĩrĩa warĩkia form 4 he kĩndũ Griffin etaga the charge. Rĩu charge nĩ ndagũtũma kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri. Na kwĩraga the charge yaugaga ndagũcharge ndũkariganĩrwo nĩ mawega marĩa mothe wona wĩ gũkũ Starehe. Na mahinda marĩa maroka according to your means ũgageria gwĩka mũndũ ũngĩ ta ũrĩa wĩkĩrwo gũkũ Starehe. Koguo akorwo nĩ thomithĩtio tũhũ
utigiriro nawe no erutaniria ugateithia mundu ungi tawe koguo ti ati uthie we witeithie tu ndunathomithio witeithie wathomithio niguo uteithia ngina niguo uteithia ngiri no nginya wambe witeithie ya so yo ne etagwo the charge na gutie mundu wa umaga cukuru Griffin atamuthomeire iyo we mwenyewe ciana icio ciothe ciana ona graduation gwakoragwo mwe andu 200 no muguthi umwe agikugeithagia agikwiraga charge yaku twoyaga mathata 3-4 no endaga o mundu undu ucio mutonye thiini gutonye thiini umenye nie Griffin ni anyitire guoko na akinjira charge yake geithia Irungu Nyakera muno ni Mwangi wa Hirari akoragwo kuria mwena ni wa Kayore ngwiciria wa forward ni ekujira kugeithia muno no wageithio ni mwarimu Kimiti wa Muriu kuria kiria-ini Mathioya uyu nake ajira Mr Nyakera is the best suited for Nairobi gubernatorial githua wa Koine nake ni aragwetora ugo na Michael wa kuria Michael Jogu wa kuria Kibirigwe ni ngatho muno ni twanyita ndumiriri yaku ni ngenaga muno riria turaraniria na inywe ni tondu tukiraniria uguo ni menyaga ndire wike ni menyaga ndio guku twi hamwe nawe. Aya, good evening. Listen to Kiririmbi. The corruption topic is really touching. Ni hau togwetwo horo na ketagwo mwarimu Githinji naftari Githinji no wa kuria county ya Kirinyaga. Aya, tugithie na mbere turuge riu ni twahutio teti wega na tuona githurano tungithie uguo turathie tutangicenjia ndamathia ya ungumania ni gwithecereria na ni kuria indo citu ne karia ciana citu tondu ni twagire kwirutira muno horo-ini wa bara-ini yo wega ta ni nyonaga mabũrũri ma China na Singapore guo turakirwo na kundu gugwitwo Malaysia na Vietnam bara ya ungumania yari deliberate mundu akaheo ihera rikahiuha ungicoka uruge Scandinavian country giconoko kiria ugwikirwo kia ungumania ndungitura ukaigwa no ri guku ni unjirire ati andu mauga mui ni muici witu provided ni ararehe indo reke turie tumuramure indo ni mundu witu ucio riu twirane atiriri state of the economy na ituri na munene wa bururi uyu na ni president wa bururi uyu Dr. William Samoei Arap Ruto aroiga arenda gutucokia miakeria twateire aroiga turi acerere 1963 riria twaranaga hamwe na andu megwitwo some of the Asian Tigers na akagweta Singapore agwetete Singapore na akanyururio muno na Singapore makiria ni nyumure mungethaniro. Our state of the economy we na maundu macio ni uithiranitio namo ihana tatia twina mwihoko riu ona he mutumia mwega muno twendete witagwo Nancy Gathungu niwe okoragwo ari auditor general amurikaga besha muhuthirire witu wa besha niwe murikaga muhuthirire wa besha na kiumia giki githiru ni Nancy ni araugire gutire kundu turathita Singapore ta bururi araugire tutige gutuma nguo tutirathi Singapore tondu ona guku turi besha iria ciothe twagiye gukorwo tukihuthira ona kuhurana na maundu maria tugire tukuhurana namo o tukigia wiyathi ya horo wa mirimu ya illiteracy na ngaragu tutirahota thaici twari horo wa illiteracy ciana 400,000 itirathiete thukuru na bado no kurakoragwo na micemanio ya milioni 200 au mucemanio woko horo wa ngaragu thaici kuria Northern Kenya kwina ngaragu nene muno woka gukungi mbura ni iraregire kura wega kwina ngaragu na county cina ngaragu na bururi ni ukugia ngaragu woka maundu ma health ugima wa mwiri maundu macio matatu ni magwatwikire makuhurana namo ni Kenyatta horo wa SHA bado ndiraruta wira aru marathi thibitari kamba gwitio kashi wako ndoi na kashi okero ndunguteithio na NHIF yeheririo
NHIF kiria afataraga no mutambo wa milioni 900 ndari health Ministry of Health hindi yo ni wari guku gwa KEMSA yeah so mathina macio ndamoi twikuria ministry koguo agikorwo maundu macio very basic tutirahota kuhurana namo gutire Singapore turathi ni gucokia thutha ndagika imwe maundu macio tukwaritie hau ma ungumania na uhoro wa ithurano kuhuthira mbeca nyingi haria uririkane gukoragwo na Campaign Finance Act Campaign Financing iria tutarumagirira na niyo yugite nginya mbeca cia muingi itiagire uko ikihuthika na campaign thaicio kirora nyamu ta project thaka njega yambiriirio hindi ya Uhuru na World Bank ya Nyota iroka gusaino ni thirikari ino irahuthirwo kisiasa tareke gunyite wega ati Nyota ti idea ya thirikari ino ya UDA Nyota yambiriirio hindi ya Uhuru ni maundu ma thirikari mathiaga na kahora kidogo koguo nikio wonire Njuguna Ndung'u makimisaina 2023 ya already twarikia githurano nirio Njuguna Ndung'u asainire mena president a program ya World Bank yo ya miaka 5 ikahitukio igithi process yo to no nginya data yoyo irori igithania na mabũrũri mangi iroka gwikatia magatuma ma experts kamuira program ya World Bank wone hitukitio ri ndiagite miaka 5 ikoretwe igithondekwo ikirugwo so Nyota yo yambiriirio hindi ya Uhuru irutitwo ni mbeca cia thirikari na mbeca cia World Bank irutitwo mbeca cia thirikari na mbeca cia World Bank na mbeca cia World Bank ri ni thiri twaheo thiri ucio ri twaheo niguo tuheithie ciana citu mbeca cia seed capital ya kwambiriria biacara ciao no riu riria iraheanwo tari siasa ri andu magaitwo mucemanio wa siasa makerwo horo wa kiria Nyota makaheo deposit ikahana ta hustler fund oria hustler fund yaregire andu maregire kuriha tondu monire ino ni mbeca citu ni cia siasa ya so nikio ndirauga maundu maya mothe mibango ino yothe ri mbeca citu cia huthika uru uguo ri na cionekana thirikari irahuthira uru ri ukona mibango yothe ni yaharagana na koguo riria turaria horo wa Singapore tutingikinya na turagukinya tondu ni turemetwo ni kubanga bururi witu na njira iria yagirire ukirora mwena wa economy riu uri okuriti haho kuriti niguo mwaka wa mbere tugukorwo tugikomba ciringi trilioni 1 mwaka wa mbere tugukorwo tugikomba ciringi trilioni 1 o hindi yo turakomba ciringi trilioni 1 ri twina pending bills cia ciringi bilioni 700 iria andu marutire wira no tutari turamariha so maundu meri makahanika pending bills ici cigatuma andu aria tutarihite ri marimo kuruta mawira makiria tondu andu anu makombire bengi makombire chama mathire Uwezo Fund makombire aratao thaici ona ingi ni kwiyita meitaga maremetwo fiu ni muturire mwena uyu ungiri wako thirikari irakomba trilioni 1 ri ni kuga gutire bengi igukombithia wa Benjamin kana biacara ya Benjamin tondu mbeca icio ciothe ri mena interest nyingaingi kuria gwa thirikari na risk ya gukombithia thirikari ithi ni zero ni risk free thini wa Kenya koguo matigukombithia biacara ciaku na riria ni itakuhota gukombithio kana biacara yaku ikombithio mbeca ri tutingihota gukuria biacara na nikio wonete economy ino ni mukoroni na nirio last week performance ya economy cia East Africa Kenya irashindite o Somalia peke yake Somalia ira na 2.8% GDP growth iromeirwo ni Kenya na 4.5% akuria Tanzania marari 6.3%, Rwanda 7%, uguo ithu aria turashindite East Africa no Somalia kana Shumari ukeni turishindanaga na bururi utaikaire wega mateginya na thirikari igwatite koguo riria turauga horo wa guthi Singapore reke twaragie maundu maria mekuo ti maundu mangitutwara Singapore twambiririe na ungumania then uhuthiri muru muno wa mbeca cia Kenya ni njugaga kaingi na kaingi Kenya tutiri thina wa ungania wa mbeca acha
nĩ tũhotaga kũngania kĩrĩa gĩothe tugĩte nĩtũrongania no ona KRA target ciao either kanyita 2-3% more ya kana 1-2% less koguo matiũraga mũno mbeca iria mugĩte makũngania nĩcio monganagia ũhũthĩri wa mbeca nĩ hau nĩho thĩna ũkagĩra tondũ priority ikoragwo ĩtarĩ ĩrĩa yagĩrĩire na wakorwo na ungumania wa njĩra nene mũno. Aya nĩ wagweta ũhoro wa igĩna na he igĩna ciambĩrĩirio thengia ya Hustler Fund ĩno rĩu nayo nĩ nyota na nĩ wangenia mũno nĩ wahithũrĩria ũmenyo ũmwe atĩ nĩ ndĩroĩ nĩ World Bank no ndiraugaga yambĩrĩirie hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na twĩna Women Fund, twĩna Uwezo Fund na Youth Fund. Igĩna ici iraga kũruta wĩra nĩkĩ? Igĩna ici iraga kũruta wĩra tondũ hena ũrĩa nĩ structure generally. Ona mũbango ũrĩa warehetwo nĩ president wa gũcicokanĩrĩria ituĩke bengi ĩmwe actually warĩ mũbango mwega nĩ ndaũsupportire nĩ president William Ruto tondũ gũtirĩ bata wa gũkorwo wĩna Women Fund wĩna Youth Fund tondũ kwĩna youth atumia airĩtu koguo magũthiĩ Youth Fund na mathiĩ Women Fund kwĩna ingĩ so generally cigakorwo cina duplication cia njĩra nene mũno no niĩ nĩ njugaga thirikari ndiagĩrĩire gũkorwo biacara-inĩ ya kũruta biacara. The government should not be in the business of doing business. Thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmanage environment. Koguo biacara yothe ĩrarutwo nĩ thirikari-rĩ nĩkĩo wonaga ĩkĩgwa. Fund ici ciothe-rĩ ciagĩrĩire gũkorwo ciheanĩtwo kwĩ mabengi ta KCB nĩ ya thirikari. Na maũndũ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩheanĩte wako nĩ guarantees ikahe mabengi guarantees cia women guarantees cia youth niguo mũyuthi angĩkorwo he mbeca mabataraga kũneana ta deposit niguo maheo rũni-rĩ ũgakorwo ũkabĩtwo nĩ thirikari nĩ guarantee ta ya thirikari angĩkorwo mũtumia ũrahũra biacara nĩ arabatara kũheana 10% kana 20%-rĩ ĩyo bengi ĩkamũhea 100% no 20% ĩyo ĩgakabwo nĩ guarantee iyo ya thirikari maũndũ ta macio nĩmo thirikari yagĩrĩire gwĩka no thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo biacara-inĩ ya kũruta biacara rora nyamũ ta ĩno affordable housing affordable housing tondũ thirikari nĩ yaingĩrĩire na rĩu nĩyo ĩraka manyũmba-rĩ andũ arĩa angĩ marutaga biacara ya gwaka manyũmba-rĩ rĩu nĩ matigĩte tondũ ũragĩaka nĩkĩ na nĩ mũracindana na thirikari-rĩ mũgũnda nĩ wa tũhũ wakorwo nĩ taxes gũtirĩ matirarĩha magoti we ũkĩruta-rĩ nĩ ũkũrĩha magoti nĩ ũkũgũra mũgũnda koguo kĩrĩa ũgwaka-rĩ gĩgũkorwo kĩa goro kũrĩ kĩrĩa thirikari ĩraka na we waga gwaka-rĩ hena andũ kwandĩkĩte andũ acio-rĩ matigũthiĩ kwandĩkwo kũrĩa kũngĩ so nĩ wabunja sector ya economy na nĩkĩo mabũrũri marĩa maingĩ thirikari ndĩkoragwo ĩkĩruta wĩra biacara wĩra wa thirikari nĩ kũregulate na gũkorwo na gũthondeka environment ya biacara ciothe kũgacĩra. Ayuthi aya na arĩa moyaga igĩna cia thirikari-rĩ nĩ ũkuona ta harĩ na ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mone hatirĩ bata wa gũcokia mbeca ici tondũ nĩ ngũririkana Youth Fund yambĩrĩria na andũ matiaheagwo mũndũ individual mwaheagwo ta gĩkundi makĩra nĩ tũnyitane andũ atano makandĩka proposal mbeca ciauma magacemania bengi othe makaneana o mũndũ kanyamũ gake handũ ma implement project makarĩa mbeca icio na kanua makiugaga ona thirikari kũrĩ andũ mararĩa tũngĩteithia andũ ethĩ atĩa rĩu ũcio nĩguo thĩna mũnene mũno tondũ nĩwona rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo group lending na group lending rĩu nĩyo yarĩ ho tene ũrĩa wakorwo nĩ ta Youth Fund mũranyita mũrĩ andũ atano andũ 10 mũgoka mũgakombithio na rĩu nĩ mwĩ 10-rĩ ũmwe wanyu angĩ default inyuothe nĩ mwa default na angĩkorwo nĩwe wa default nĩwe warĩa koguo na nĩ mũkũmũkora kwao mũciĩ mũmũhũre nĩguo nginya acokie mbia acokie mbeca ndakagirie mũkũre
na nĩ ũndũ wa ĩyo nĩ gwakoragwo na accountability na bado nĩ mũrarorana rĩu ũkĩrora ta Hustler Fund kana Nyota rĩ atina nĩ individual lending nĩ o mũndũ ũraheo ciake. Ũguo ngwĩciria harĩa ha gĩkundi nĩ ũndũ wa ikundi icio mũndũ ũmwe gũkururia gĩkundi haroneka rĩu nĩ hagĩa na ũtingiaru. No wona gũkururia gĩkundi rĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka gĩkundi kĩu kĩete nĩ thirikari ĩroka ĩkauga we mũnyitane na ũyũ koguo mũkĩambĩrĩria nĩ mwĩũĩ koguo mũndũ ũcio mwamwĩkĩrire hau rĩ nĩ mwamũĩ ũrĩa ahana ona mũkĩmũingĩria so ĩyo nĩ accountability thĩinĩ wanyu na nĩkĩo yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ũguo nĩyo ĩtagwo group lending na nĩ njĩtĩkĩrie na mabengi ta Faulu Bank nĩguo makũrire akina Kenya Women Finance yambĩrĩirie ũguo gũcokanĩrĩria tumia na ikundi makombithio mbeca nginya cia table banking cigakombithanio na group lending mwaheo harĩa na inyuĩ mũgebanga mũndũ ũmwe a default mũkamwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mũramũtengeria ona mbere ya bengi mũgĩre inyuĩ nĩ inyuĩ mũgĩrire nayo nĩ ĩteithagia ya group lending. Rĩu thĩna ũrokĩra ici cia individual lending rĩ gũgakorwo andũ nĩ marona ciraheanwo gĩsiasa cireranĩrwo gĩsiasa rĩu wambere ũka harĩa ha Hustler Fund andũ aingĩ makikomba rĩ tona ndakombire 5 harĩa kĩambĩrĩria wewe gĩkomba eni ngombire ndakombire 5 wagikomba nĩkĩ ndiakĩenda gũthondeka kĩrĩa gĩakwa nyambĩrĩrie nginya gũkombithio 500 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndiakũnjegeka ona last week ndĩrakombirio rĩngĩ na ndĩrakombithirio 5 mĩaka 2 ndiĩ ndambatĩrio harĩ eni to nginya ngĩrĩhe nĩguo ngombithio rĩngĩ na nĩkuonania ihinda rĩu rĩothe rĩu andũ arĩa aingĩ rĩ maigua Hustler Fund rĩ makiuga mbeca ici nĩ mbeca citũ na rĩrĩa andũ ma defaultire rĩ president akiuga moherwo rĩu arĩa marĩhaga rĩ makiuga twarĩhire nĩkĩ nĩtũngĩoherwo ona ithuĩ tũngĩakĩoherwo o ũrĩa yangĩ maroheirwo nĩ maristĩtwo kũrĩa CRB gũgĩtuĩka othe I think 700,000 of them meherio kũrĩa so gũkaga discipline tondũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya ndakombithio njagĩrĩire gũkorwo ngĩrĩha na ndirarĩha nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ mbere ndarĩha nĩguo ngombithio rĩngĩ na ndarĩha nĩguo ũngĩ nake one kanya gakũgũkombithio that is the purpose. Rĩu woka haha Nyota Fund ũririkane andũ ona mangĩaga kũrĩha rĩ niĩ nawe nĩtũkũrĩha tondũ mbeca cia World Bank mbeca cia World Bank thirikari no nginya ĩcokie no nginya ĩrĩhe no andũ aya rĩ maretwo mĩcemanio ya kĩsiasa tondũ rĩu last week maretĩtwo kũrĩa Kasarani andũ 10,000 na marerwo nĩ maraheo mbeca icio deposit gwĩciria nĩ 22 iria maraheo cia harĩa mbere koguo maheo gĩsiasa rĩ makona ithuĩ tũgwĩtĩtwo tondũ aya nĩ marenda gũthurwo na nĩkĩo maratũhe project ĩno ko thirikari no yeherie siasa heo heani wa mbeca ici irore waters ũrĩa Hustler Fund yagũire nĩ ũndũ wa kũnyitithanio na siasa nĩguo project ici igĩrĩ cieheranio na siasa andũ akorwo nĩ maraheo mbeca rĩ wakamenyeka andũ a Gĩthũrai rĩ hena andũ 100 makerwo andũ 100 mwĩna mwarimũ ũrĩa mũbundithagia o mweri nĩ mũrĩcemanagia nĩguo mũkamwĩra harĩa mũkinyĩte o mũndũ biacara yake kinyĩte ha nĩguo na hakinya harĩa hari niuo kana kuongererwo mbeca ici ingĩ nĩ ũkoretwo na ta wĩna ta mentor gakona clusters tondũ andũ aya rĩ marahe ngiri 50 rĩ ti mbeca nyingĩ no ti mbeca nini mũndũ no ahote kwĩyaka nacio angĩkorwo angĩrũmĩrĩra kamũtaratara kega koguo reke mbeca cia thirikari na cia mĩbango teno ya youth ya women ikaheanwo na ikaheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũgakorwo na structures cia kũrũmĩrĩra nĩguo andũ acio magateithio makaheo expertise makaheo na mentorship na harĩa mũndũ agĩa na gathĩna rĩ agakorwo na hena mũndũ angĩũria kĩũria na mũndũ ũngĩhota kũmũteithia. Aya tondũ nĩ ndona mathaa makwa mathiĩte gũthiĩ
reke nyuma na maundu maingĩ no nĩ ngwenda gũkĩhutia Nyairobi tondũ rauga nĩkuo gakĩrũgama hĩndĩ ĩyo ũtekũhutia wathani ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ mathĩna ma Nairobi nĩkĩ? Thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ ũtongoria wa Nairobi ũrĩa wanjĩra ndikahutie ndikũhutie na details no tugaga the thamaki rots from the head ithũkagĩra kuma kĩongo kuma mũtwe na ũtongoria kana mũtongoria nĩ ũbangaga kaunti ona ũrĩa mũtongoria abangaga kambuni akamenya priorities citũ nĩ ici akamenya agenda itũ nĩ ĩno akamenya wakorwo nĩ mbeca rĩ ciriumaga gũkũ cirithiaga gũkũ wakorwo nĩ expertise maũndũ marĩa mena priority nĩ ũrarũgamĩrĩra rĩu mathĩna marĩa mekuma Nairobi wa mbere nĩ ahũri a biacara nĩguo maranegena mũno na niĩ nĩ njugaga Nairobi gũtirĩ mũndũ wokire gũtara matatũ o mũndũ wothe okire gũthondeka mbeca nĩguo eteithie na ateithie family yake na ciana ciake koguo rĩrĩa tũragiria kũrĩa thoko andũ marute wĩra rĩ atĩ kanjũ nĩ mokire nĩ mamahũrire nĩ makuire indo ciao nĩ kwagire maĩ nĩ kwagire cioro nĩ kũihũrire ihoba cia gĩko kũrĩa thoko-inĩ nginya andũ arĩa maroka kũgũra makaga gũka macio nĩ mathĩna ma ahũri a biacara nĩ marauga nĩ mararĩha magoti nĩ mararĩha ceci no matirona ũteithio ũrĩa ũraumana na marĩhi macio kerĩ nĩ maũndũ megiĩ ungumania torĩa ngwĩrire mwaka mũthiru tũronganirie 13.8 billion gũkũ Nairobi ĩndĩ kũratuĩka Nairobi ĩrongania ciringi bilioni 40 na mbeca ici rĩ ĩtagwo turn at the top ũngĩona we wĩ haha thĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ rĩaku nĩ araiya rĩ onawe gũtirĩ ũndũ ũngĩaga nĩ ũkuma nacio onawe nĩ ũkuma nacio na ũrĩa wĩ harĩa igũrũ na tiwe wiyaga iria nyingĩ akwa kũiya igana arĩ mũndũ ũmwe haha thĩ wake rĩ hena andũ aingĩ hena andũ igana andũ acio mangĩiga mũndũ ciringi 10 rĩ iyo nĩ ngiri nĩ ciaingĩha gũkĩra ciorĩa kũrĩ iria cia harĩa haha thĩ biũ rĩ arĩa marowe kũrĩa parking rĩ kwĩna andũ 10,000 acio 10,000 wangĩiyo mũndũ ciringi 10 rĩ nĩ ngiri 100 ya mbeca ũguo nĩ ciũraga na nĩ ũndũ wa harĩa igũrũ kwaga kũgĩa na ĩrĩa tone harĩa igũrũ ya kũhũrana na ungumania wa gatatũ nĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ ũrakora mbeũ njĩthĩ agũkũ Nairobi nĩ marahũthĩka mũno ta goons na hau noho insecurity ya Nairobi ĩrokĩra na nĩguo mahũthĩke ta goons nĩ kuga opportunities gũtirĩ opportunities maraheo cia biacara cia kũruta wĩra mbeũ njĩthĩ kĩrĩa mabataraga nĩ kũruta wĩra na nĩguo marute wĩra maheo opportunities na mahekĩrwo training skilling thirikari ya county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa TVETs ũhoro wa certificates ũhoro wa diplomas ũhoro wa ũguo tũkũragia ũhoro wa kĩmwana gĩkĩ gĩaku mawĩra ma moko ti andũ othe marutaga wĩra wa wabici na andũ mesawa gũkorwo ti andũ othe mararuta wĩra wa wabici koguo reke andũ mararuta njua kari reke tũmetĩkĩrie tũmahe opportunities ya kũruta wĩra kũrĩa kĩrĩa gũtigatuĩke atĩ mũndũ nĩ aramenya ningĩ njĩkĩre gastoro gakwa haha rũciũ nĩ gagũka gakeherio koguo ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ kana nĩ maũndũ megiĩ infrastructure ya Nairobi ũrakora gwathi kura hanini ũguo nĩ kwaraha na kũraraha tondũ drainage itũ nĩ ya tene drainage itũ ĩihũire takataka ya gĩko koguo kwaura ũguo rĩ gũkaihũra ya wako nĩ ũhoro wa infrastructure twari nawe gũkũ rĩrĩa ndarĩ PS wa transport nini ndarehete BRT bathi icio cia ĩrĩa ĩtarĩ yakinyanĩra no mũthĩ ĩtarĩ yakinyanĩra ya
no thikaro ni magipaintire mahakire rangi ni wacokire ni watharirio ni hakagwo kaingĩ he mũndũ warĩire tendeo wakwaka koguo no nginya athi na mbere okwaka tondũ nĩ arakĩrĩhwo ĩyo ya infrastructure na ũririkane Nairobi nĩkĩo gĩtĩ gĩa thirikari nene koguo maũndũ maya maingĩ ma infrastructure ti ma county tondũ county ndĩ na mbia icio yagĩrĩire gwĩkĩra inyitanĩra na thirikari nene guhingie maũndũ macio gatano nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Nairobi ikoragwo na 8.5 million people muthenya no aria makomaga guko Nairobi ni andu milioni 4 koguo ni kuga 4.5 million people moka Nairobi muthenya iyo na godo ni ndaikara Nairobi ni oka wira koguo andu acio ri igatuika ni tura strain health care system ya Nairobi ni undu uguo wakora thibitari cia Nairobi tire dawa thibitari wathi urerwo rabu guthinja wa nyamuta maternity ti 24 hours so he maundu maingi muno magire gukorwo magiko mwena-ini wa ũgima wa mwĩrĩ guku Nairobi na muico ni horo wa takataka ino niyo thirikari iria tuonete irekereirie Nairobi na njira nene muno kundu guothe wathie urakora takataka kiumia githiru turathiete na Rigathi wa Gachagua kuria mwena wa Marigiti na Gikomba na njira iyo yothe tuingĩrĩire kuria Kombo Munyiri tumirĩire hale Kariako twambatĩte ũguo nginya kuria Banga-inĩ no takataka theri na wathi kuria Dandora ona kuo gũtirĩ mibango ĩrĩa yarĩ kuo tene takataka ni bia tuga garbage is wealth ucibangĩte wega nĩguo nginya mbeũ njithi kuma harĩa ũngania-inĩ wa takataka ĩrĩa twĩtaga segregation tondũ wako niweheria cuba niweheria magatoni niweheria indo iria cingiuma mbia ni uthondekete mbeca itondu twiragwo ni aria maikarire Nairobi kabere gaitu makoiga ati kwari na system yarutaga wira kwari kundu guthaka nginya ona social halls ciari kuo umuthi uyu ucio ungania wa gikona ni tuigua ni tani nyingi tuthondeka gikoro muthenya Nairobi ino nyingi muno ni icio unginyitithania na mbeũ njithi magathondekerwo CBOs thiini wa haria resident o haria matura-ini kiambiriria ati acio nio mari takataka mari cinyitaga mena shed ciao ni marahota go segregate gikona indo iria cingiuma mbeca magacieheria ici ingi cikoyo cigatwarwo kuria dump site nayo dump site ikahuthika guthondeka nginya thitima mibango iyo ikoretwo kuo mbere hindi ya Kidero na hindi ino ingi na muico ni horo wa insecurity irehagwo muno ni uhoro wa street lights duma kwagia duma andu ni mahota ni makuingira gwika mehia na mbere thirikari ya street lights ni irarutaga wira no thirikari ino yoka urakora ati mero ni KPLC marihe makoya takataka iria mena cio nyingi makamatwarira hau ofisi makambia haro ciao hau na uria mararua no go insecurity undu uri ungi ni repair ya matawa tari barabara ino itu ya Dennis Sprit oguo ri na coke tugere haria kagigathia na James Gicuru ri matawa maria magwite gutire repair gutire ona to kuu ona nyama kima gitawa kingithuka either muke mwibange muthondeke and of course magugithondeka tondu ni ahuria biacara nenda kuruta biacara nginya utuku no county hati handu irokira na niho thina uria munene ukire bona Benjamin utongoria wa Nairobi uheanite kuri andu a siasa na niguo njuraga andu aiko wina kambuni nene ta kambuni ino itu ino yanyu Royal Media ni itu ni ya muingi tusavaga muingi itwe kambuni ino ri riria marandika CEO ri hena mundu mangiandika hena mundu matangiandika ucio ni wiro rima akorwo SK Macharia ndangiandika mundu guku Royal Media tari we CEO ri kweli SK Macharia no thure mundu ucio atuike governor wa Nairobi ndirona which is the same thing riria ithuĩ tureciria tungikona kambuni itu mundu uria qualifications iria tungienda he mundu uria tungihe wira ucio no twagire gukorwo tugicaria he mundu uria turahe wira guku Nairobi koguo ni ngirikia Benjamin
ni no ndihoe kuri andu aitu ihinda riri ni ihinda ria kuregister kana kwiyandikithia ta ahuria kura beũ njĩthĩ nĩ tũramaigua mũno kũrĩa mitandao-inĩ makinegena mũno na makarakario nginya ta maũndũ ma ũmũthĩ marakarĩtie andũ aingĩ mũno no ũrakare na wage kwĩyandĩkithia gũkinya mwaka ũyũ ũroka na ũgatinda mũthenya ũkĩnyua tondũ we ndũgathiĩ harĩa gũikia kura na ũgathiĩ na mbere kũnegena mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka. Nini ndĩrehoya beũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia kuoya kura. Kerĩ, andũ aitũ aingĩ mayandĩkithagia kura kũrĩa icagi-inĩ magatiga kũrĩa mũthenya wa gĩthurano makũraga kĩroko gũthiĩ gũthurana. Reke metĩkĩre o mũndũ wakorutaga kana wĩikaraga gũkũ Nairobi ũka gũkũ Nairobi wĩyandĩkithie kũrĩa ũrutaga wĩra. Na mũico andũ a Kiambu na matũra na kaunti iria irigicĩirie Nairobi ukai tunyitanire nyukometa moke ni ndiramũhoya ukai mwiyandĩkithie gũkũ Nairobi. Kiambu gũtie hĩndĩ gavana agathurwo wa rũrĩrĩ rũngĩ kana mũndũ ũngĩ no reke ithuĩ na ithuĩ tukorwo nĩ tũrahota kũnyitĩrĩra Nairobi tondũ Nairobi ĩno nĩ itũ, mĩgũnda nĩ itũ, mawĩra nĩ maitũ na nĩ ngatho mũno nĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnyitĩra na ũrĩa mũkoretwo mũkĩarĩria andũ aitũ macokera-inĩ. Asante. Thegi muno ucio ni muthuri Tirũngũ Nyakera niwe tuma nake gũkũ kwa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nawe ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, na niĩ ngũcokerie ngatho bwana Nyakera nĩ ũndũ wa kuona mahinda ndakwĩra ũke twaranĩrie ũkona nĩ wega ũke no gũtũhe gĩtĩo ithuĩ amwe na athikĩrĩria aitũ nĩgetha tũgayane ũgĩtuga kwaria nĩ kwendana, kwaria ti gũtua cira. Rĩu nginyagia kiumia gĩũku nĩ tũgacokera tabarĩra oro ino oro haha tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, no njage gũkorwo ho niĩ ĩndĩ hakorwo hena tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ũyũ nĩyo ĩgĩkwĩkĩrĩra wũira tondũ namo maũndũ nĩ mahanĩkaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Rĩu ngũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha nake Mũgĩkũnjũ agĩikarĩre atũtwarithie hau hangĩ na ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo.